Mwirari wa Gikuyu TV ni da kunyita ugeni thini wa tafarira ya ũrĩmi na uge mũkinyanĩru. Ĩno ni tafarira ĩrĩa ĩgũkinyagĩra oro mũthenya wa Juma kuma thinacara nginya thaa ĩmwe cia hwaĩ-inĩ. Mũrĩmi, nĩ ũrĩ weyũria kũrĩa maĩ maku marĩa ũtũmagĩra kuma bafu, riko na ona thini wa mũgũnda waku. Ũrĩa ũngĩhota gũtũmĩra maĩ mau na njĩra njega kana ũrĩa ũngĩhota gũtũmĩra maĩ marĩa marauma bafu, marĩa ũtũmĩrire thĩinĩ wa riko, ũgacoka ũmatũmĩre na njĩra ĩngĩ marĩ maĩ matheru. Either gũitĩrĩria mĩmera mũgũnda kana ona gũitĩrĩria nyeki thĩinĩ wa compound yaku. Mũthenya wa ũmũthĩ rĩ, tabarĩra ya ũmũthĩ nĩ tabarĩra ya mwanya mũno, nĩ ũndũ ndĩrenda tũmũrĩke maĩ mau tũmoyaga na njĩra ya atĩ maĩ mau nĩ moru rĩ, kana nĩ maĩ mena gĩko rĩ, tũngĩmatũmĩra na njĩra ĩrĩkũ. Na mũthenya wa ũmũthĩ ngũrenda tũnyitanĩre na andũ a kuma kambuni ĩmwe ĩrĩa magĩkorwo magĩtũtaarĩria nĩ kambuni ĩrĩkũ, tũcoke tũthiĩ nginya kũndũ mũgũnda-inĩ kũrĩa maĩ mau tũtugaga nĩ maĩ mena gĩko rĩ, thutha wa matherio rĩ, macokaga gũtuĩka nĩ maratũmĩka na njĩra ĩngĩ thĩinĩ wa mũgũnda atĩa. Ndũgagĩthiĩ haraya, niĩ njĩtagwo Sera wa Kĩmani, na ĩno nĩ tabarĩra ya ũrĩmi na ũgĩ mũkinyanĩru gũkũ kwa Gĩkũyũ TV, mũrori wa Mũgĩkũyũ. Mwĩroreri wa tabarĩra ĩno ya ũrĩmi na ũgĩ mũkinyanĩru, o toguo gũtaarĩirie hau kabere, nĩ atĩ ũmũthĩ tũramũrĩka ũrĩmi wa indo itigaine, waru, mboco, mbembe, matharũ, iria ikoragwo ikĩrĩmwo kana igĩkũrio gũtũmĩra maĩ marĩa tũkoragwo tũgĩtũmĩra thĩinĩ wa bafu citũ ona thĩinĩ wa riko. Maĩ mau nĩ kũrĩ ũrĩa mekagwo magakĩricycle. Na mũthenya wa ũmũthĩ rĩ, twĩna mũndũ ũgũkorwo agĩtũtaarĩria kana ũmwe wa aruti a wĩra a kambuni ĩyo ĩkoragwo ĩkĩrehe macini icio cigathondeka maĩ mau, na maĩ mau magatuĩka ma kũhũthĩka thĩinĩ wa mĩgũnda itũ matarĩ na njĩra marathũkia mĩmera ona hanini. Na ndikwaria ũhoro wao rĩngĩ, no tondũ nĩmehaga nĩmekũhota gũtũtaarĩria. Oroho ningĩ tũrĩ na mwe wa beneficiary kana arĩa makoretwo magĩtũmĩra maĩ maya, no mwona nĩ kĩatĩkana nĩ egũkorwo agĩtwĩra mũno maũndũ megiĩ maĩ maya na ũrĩa makoretwo makĩmateithia thĩinĩ wa ũtũũro wao. Karibu sana. Kwerwo atĩa? Magwĩtaga atĩa ngwĩte? Manjĩtaga Kĩhumba Alex. Na niĩ ndĩ mũruti wĩra wa kambuni ĩtagwo Eliham. Eliham Systems. Eliham Systems tũrutaga wĩra wa kũrecycle maĩ. Maĩ ma bafu, maĩ ma cioro, maĩ ma kũhũra nguo, maĩ ma riko, mothe tũkama recycle, tũkamatheria rĩngĩ nĩguo mahote kũhũthĩka nĩ mwene nyũmba, no macokie cioro-inĩ gũ flash na bado no mahũthĩke na mũrĩmi akĩrĩma irio ciake cia mũgũnda. Abo nyitĩrĩre o hau ĩ, ngĩgeithia madam. Madam, wĩ mwega? Njĩtagwo Mary Wanjĩra. Niĩ nĩ beneficiary wa maĩ mama Eliham. Nĩmo hũthagĩra kũrĩa gũthambia, kũhũra nguo rĩngĩ na gũthambia rĩngĩ ngari. Tũkiuga kũrĩa tũrauga kũ? Nyũmba ta ĩno nene ũguo hihi? Ĩĩ. Mũgakorwo mũgĩka atĩa na maĩ mau? Nĩmo mathambagia ngari, nĩmo tũthambagia namo stairs, na tondũ nĩ matreat nĩngĩ nĩ tũhũraga namo nguo. Nginya kũhũra nguo nĩ matũmĩkaga? Mwĩroreri nĩ waigua ũrĩa twerwo, na rĩu ingĩenda twambĩrĩrie kuma harĩa Kĩhumo, tũmenye atĩrĩrĩ, maĩ maya tondũ nĩ twerwo nĩ maĩ ma sewage, tũmete maĩ ma sewage tondũ tũmetaga maĩ ma sewage nĩ marĩa mothe mena gĩko rĩ, twambĩrĩrie hau. Na mũtaaramu witũ nĩwe ũgũkorwo agĩtwerethera atĩrĩrĩ, twambagĩrĩria ha, na nĩkĩo tũrĩ haha, na nĩkĩo tũrĩ mwena waku. Thengiũ. Maĩ maya twanjagia kuma cioro-inĩ, kuma flash, kuma maĩ marĩa maingĩraga sink-inĩ, kuma maĩ marĩa maitĩka bafu, na maĩ marĩa hũraga namo nguo, mothe mathiaga harĩ septic tank. Harĩ septic tank hau nĩho mathiaga the raw sewage. Septic tank iria twĩnacio cikoragwo na chamber inya. Septic tank nĩ kĩ? Nĩ itangi rĩrĩa rĩkoragwo rĩrogoteirwo maĩ marĩa mothe marauma nyũmba, kana septic tank nĩ kĩ? Septic tank nĩ itangi rĩakagwo, rĩkoragwo rĩenjeirwo na gũkũ thĩ, rĩrĩa rĩrogotaga maĩ macio mothe ma riko, maĩ macio mothe ma cioro, magathiĩ hau nĩ ũndũ wa future recycling. Kuguo maĩ mau marogotwo mothe rĩ, nĩ magĩũka handũ hamwe. Kuma hau tũrauga maĩ ma sewage marĩ irima rĩmwe kana marĩ itangi rĩmwe, arabu tũgacoka tũgeka atĩa? Kuma hau maingĩra itangi-inĩ rĩu, septic tank nĩ ĩkoragwo ĩgayanĩtio matangi mana. Itangi rĩa mbere nĩrĩo collection, nĩrĩo maĩ macio mothe maingĩraga, na indo iria nditũ cigacetwo na thĩ. Kuma hau nĩ harĩ chamber ya kerĩ, ĩrĩa nĩyo ĩregulataga pressure ya itangi rĩu rĩa septic tank. Itangi rĩa gatatũ nĩrĩo tũitagĩra maĩ macio, arabu itangi rĩa kana nĩrĩo twĩkĩraga maĩ marĩa matheru. Mũndũ
mudu wakete we na septic tank itale na design yeo ni tuli option yege ni tuthagira matangi ma plastic matangi ma plastic haria tumoyaga tukamaigira iguru wa septic tank yo yaku ka tukamethera handu hega iria matangi macio ma plastic marirutaga wira ta septic tank iria design the new design ya septic tank yeah oni kuga ati mai mamothe marogotwo ri watwira heri na chambers kana itangirure kana nitio maitamana mai mamothe ni magayanie kuringana na ati ma ni maria ni moko maria makoro marogotwo ihinda riri nginya ndaika mucoriria mai mama ko me matheru mai mama gigathera ri magera mutheragia mai manyu na njire riko no mai kana no kemiko sikira gukania ati aguthiaga nigetha mai maya ri ndagika ya muisho ri magatumirwo ni murimi ni amuri tafarina no koragwo ya kuhe murimi ugi na nikyo kigitumite tukorwo tukimwetha na kana ngimwetha nigetha mukorwo mugituhe ugi mai maya ri mumekaga ati hasa na nigetha magatuika no mahote gutumirwo ni murimi mai maya tutikiraga kemiko tondu kemiko ni cithukagia mimera itu na cingia guthukia mimera itu ni cingiraga mirini itu cigatuthukia mai maya tuhuthagira rera riria ngai atuhete tuhu tondu hari rera ni hari nyamwitagwo blower blower ira tuona blower ni yoyaga rera kuma hari mazingira maya maturigicirie blower yo ya rera riu igathie ikalitwara septic tank ini hau niho ikaga aeration machine ogwo turona machine ini no ikaga aeration yeka aeration hau niho sediments iria cie maine macio cibrekago down na nutrients iria cie ho cibrekago down kogwo mai maya ukimahuthira no remi gutire kimikone mwetu tuhuthagira na makome me very free na ona mai maya ogema dispose lege hari environment mai maya matigithukia mazingira tondu no nginya tugitire mazingira maya maitu niguo wauga rera riri tuhetwo ni ngai riri twiragwo niri tukorekwo ri free tutaguraga nirio mutumagira hari guthondeka mai mau nginya magakinyaniria ati ni mai matheru mangitumika kana mangitumirwo ni mimera kana ona tungitumira machine itu ona guitiriria nyeki na mahuti guitiriria nyeki na mimera ona ningire mwo gwithamba orera riri tuhetwo ni ngai no rio tuhuthagira no rio tu machine yetagwo blower igucagia rera kuma hari mazingira maya twinamo igatwara rera riu miberethi ino turona iga hari kuria itangine kuria rungu hari disk iri ho ni membrane inatulima tunini muno na rera riri ritindikagwo ni machine yetagwo blower hari maini ma sewage alafu mai macio ikamongera oxygen na mai macio magathera na thutha kahinda kanini mai macio makarekwo maseto haria sediments cithiaga nathi na mai maria matheru magatigwo iguru na machine no itu ni hotaga kuoya gucak mai macio matheru ikamatwara itangi-ini ria muico ria mai maria matheru na rera riri tuhu indo ici tuhetwo ni ngai ici nocio tuhuthagira na gutiri kimikona imwe ringi ingienda kuga gutiri kimikona imwe ringi tuhuthagira na no mai maya ungenda kumanywa no nginya ungihuthira kemiko no nginya ungimacrolinate tondu mai maya tu mathondekaga na level iria itari ya mundu kumanywa no ni mahuthagirwo hari miti hari andu mahuthagirwo kumaitiriria miti riu ta murimi uri haha ni amahuthira mboco-ini thukuma ici ciake waru ici ciake kuu ni kura mahuthira na mutiri handu mangimwaffect mangituika mvu hari we ngoria ati riri ingiuria tukiuria tondu ni nyendaga kuuria handu-ini ha murimi tutigukorwo tukigiana riria murauga ati macini ino yanyu yoka blower niyo iragucia riera tutiragiana na macini ino yanyu kana ndigukigucia riera ikininira kana ukuga ona riera tukorwo tuhetwo riothe ri free na tutininanagira Bruwa eno deko gucia rera rio the rithire deko tunine ithu turi andu acha deko muninire nyu ithu turi andu ndingitunininira tondu rera rera gucia ti rera ringi ni karera kanini muno no kirera ka karera kau kanini ni gwa pressurize aga pressurize mi frethi ne no trona mi frethi no ugwe ire menini ire miceke kuguo gutire rera ringi ati rahuthira ati nginina na gutire handu hena ndogo ati yagucia ni
nigute dogo ka nigute kemiko koguo ni yakutuika Fredrick hari mazingira hari mazingira joke kuri we madam guri atiriri uguo turero ni horo wama ati mai mama koragwo mari matheru mai maya tugutumira taru ndirona taru ta haha kianda hena handu hena bebe koguo ri arimi mahandite bebe na mai mau na igicuika cia gukura uguo arauga ati mimera ni kuhandwo na igakura ni wonire bebe ici kigathoka na ni mwagethire bebe ici ucio ni uhoro wa ma mai mau ni mateithitie to ni mamara gethiro kimera kiria kimera kiu kirahitukire ni mwarimi mahuthirire kurima na mo bebe nginya gikikoro gya kugethu gya gukinyanira na ni tuwe ati kimera kiu kirari kana mwaka ucio urari mwaka urari na riwa ni turakoretwo na tugomeirwo ni riwa muno kugo ni kurai na uritu muno wa ukoro nginya andu matirona mai Nineguo, kuguwa le, no uge ate maima ane mateithagia. Maima ya heo dogi gieda kuhulia. Maima uge matomira le. Ni marika muruki kana ni uguwa kama unugo. Maima matire smell. Ono geo kwa wakore tapu ine, dogi notice ni maima septic. Uwe, alia mwana alima na maima ya. Ni momera matika kenyo maima ya todo. Ni maima. Okay, wabere ni maima magere ile process hiyo yote. No ni muke mera muka mera maima ni matomiru watu dhini wa memera. Kana matomiru watu dhini wa wedhaba. Kana guthabia gari, kana guthabia nyoba. No matikari, no matikari kumatomira. Tuwekira posters. Haria hothe maima utuwekirete story jine sito. Tuwekira posters ya kuga maima utimega makonywa. No mahothiru na mawira umamage. Mahothiru na majirenu egi. Muradu wa Eko TV otoguo raigua tukitaririo ni ati ino ni kambuni ikoretwo kwigiteithereria andu theni wa gutho wa gukorwo makiwa mai mau matukanite mari matukanite ni mabuga kuma riko mari mecioro ini mothe macokanirio ri ati mai ma no makorwo mari makiguni kuri we kana mari maguguteithia na njira ya gukorwo ndugukorwo ndugucoka ho guthikugura mai wa kere ndugucoka ho uthiuka gure machine ino tondu machine ino twerwa ati yoka ya mame install kana mame kirarita ria mbere ri ni uguo ndugukorwo githinika ringi reka tucoke kuri mutaramu itu oro ringi tumuria atiriri haya ni kuri maundu mau mothe na nituigwa maundu mau mothe megi machine ino ri machine ino ri wota kunjira marima maya ndirona mariku mame na mai mame na giko ni mo megucoka mu ki install mo gwikira mai ma gacoka kumona me matheru uguo ndona me matheru githemba kiu Maya ogura mona ugo mena giko machine ino tukianjia gwikira gutikoragwo mai hau ni ha itagire thondekagwo tukekira machine no mbere atukite machine nitumenyaga capacity ya andu aria marahuthira nyumba iyo koguo nitwikiraga machine iria iraringana na capacity ya andu aria marahuthira nyumba iyo okoo ni flat teno tuona okoo ni residential ruta tagwako kana gwaku ga family yaku tugwikira machine iria ikuhota kuruta wira ucio andu taya ingi tumekire machine ine na nene ire ikuhota kuruta wira ucio eni ngori atiriri ikugikorwo taru mai maria ndiratumira gwakwa ndina kamugunda tuo kanini mai maria ndiratumira gwakwa riko kana murimi aratumira gwake riko na bafu na kiri mai mau mothe ni matiagicokanirio handu hamwe macokanirio handu hamwe ni magerera thini wa machine ino mau mama ngituika ni maingi makiria gukira utumiri gwakwa kana gukira uria ndiratumira ngicoka ndimeke atia Mai maya mothe after commodity magikorwo ni maingi gukira mahuthiro maku mai maya no marekereria hari siwa line ya kanju mai maya ni makinyite gikiro gya kurekererio tondu ndungirekereria ndwitikiritio kurekereria siweji muingi-ini no mai maya to matreat makoma makinyite gikiro kiu na kinya tukamatwara lab na tukaheo license ati no marekererie na nja kuri muingi kana umarekererie hari drainage ya kanju na matigo corona na undu wothe mangithukia mazingira maria maturigicirie ni undu mwega he undu ngingienda kuria haya ni twagikinya hau he kiuriza ndaga kuriganirwo ni kuria handu ini ha murimi machine ici cianyu ri kana machine cia kambuni ino muroka gutu gwikirira arimi kana mwathie kwi mundu mukamuria nigetha ningi mugacoka mukamwikira thini wa muciĩ wake ri machine ino ni undu mundu kana ni na thogora wa murimi kana ina thogora wa mundu wa kawaida angihota kugura theici machine iria twina cio ona utegutwira mbei ugitwira tu twire kana ni hari undu mundu angihota kugura theici machine iria twina cio cio ciina gathogora kaingi hanini no ni turatacukia makinya haria tukugitira murimi uyu munini tuhote kumurehera machine ya beyerethi na machine iri murutagira wira mwega undu etegutinda agithinio ni mai macio make magiko koguo ni twarora murimi munini niguo tuhote onake mafataro make kumuhingiria
ni undu mwega muno mwiroreri wa Ikoyo TV tafarira ya ulimi na uge mukinyaniru otoguo ngukwirite ni ati umuthi turathoma githomo kia mwanya muno githomo kia uria wagirwo ni gutumira muciye gwakure uria mangicoka gucokoro gwaku mugundaini na nigetha tuhote gukorwo tukigacirithia ulimi ndugagithie haraya tugicokereria ni tukorwo tugicothereria migunda imwe ya kuria mai mama koreto magitumira ta guku turi tondu guku ni ngukwirite wega hu tukiambiriria ati guku turi thini wa Kikuyu guku ni Kiambu County na ni koroneka ni ngoretwo ngirongoreria tuone to nidero kwina kundu kungi ni gukoragwo bado andu magitumira mai maya ri ta kundu ta Karen kana mieneri engiri tutigwicothereria uhoro ucio ndugagithie haraya thutha wa ndagika oro imwe.